Wabici-inĩ cia Kenya gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, ateti kuma icigo-inĩ itiganĩte megwĩkinyĩtie kwamũkĩra marũa mao ma kũhũranĩra iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama kĩu. I believe na Kenya is a democratic party. We practice democracy in our party. Kuringana na mutongoria wa kĩama gĩkĩ Martha Karua, maratigĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na wendi wa gũtũmĩra tigiti wa kĩama kĩu ũratigirwo na nja, kuona ithurano iria iratabanirio kũrĩa kũrarĩ na andũ marang'ethanagĩra irarĩ na waragania. Na candidate aitũ aingĩ tutĩnagia na nomination turamabeaga direct certificate tiga o Kirinyaga iturwa ithathatũ cia MCA. Ni atarĩirie atĩ o ta mũtugo wa kĩama kĩu matigwĩtĩkĩria mũteti oro wothe agarare watho wa kĩama kĩu na makĩria rĩrĩa mareka kambĩini ciao. Mũndũ aruta bunjo akaringwa kiboko enda gũcunwa certificate agacunwa nĩguo andũ mamenyere gwĩka ithurano cia thayũ na naki Kenya tũtĩtĩkagĩrio okora nĩ moyona na bau mbere twanenga tandũ. Karua no ateterithĩtie atĩ kĩama kĩu no kĩranyita mbaru Uhuru Kenyatta hamwe na mũnini wake William Ruto, ona gũtuĩka hatirĩ ngirimiti mekĩranĩire. Ateti arĩa makwamũkagĩra marũa mao nĩ makeneire ũndũ ũcio makiuga atĩ marĩ na wĩtĩkio na kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC. Ithuothe tu support President Uhuru Kenyatta, no andũ aya angĩ othe a Jubilee kuma iturwa cia ngavana nginya cia MCA turamera meterere kutakuwa na kivumbi. Twamera gũgũkorwo na kĩrĩa twĩtaga na kĩthũngũ friendly fire. Ngũrani na ciama iria ingĩ, kĩama gĩkĩ kĩa Kenya kĩhengerete ateti aingĩ tigiti wa kũhũranĩra iturwa iria marenda hatarĩ na ithurano oro ciothe cia wamũrani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.